no tutigoikarite uguo tuhu ni tuma na kibatithio kia andu agima na gia kahinda na nijue no tukurathimwo. Bwana asifiwe. Ngoro cianyu ikene. Bwana asifiwe. Ka ukirakarite niki? Haya, ndihota guconoka riu ndi wa Jesu. Tuninagira mathina no tuninagira maundu maria mothe matutitikite no gatuhe gikeno ria riothe twakwihoka. Ona riu Ngai no turagucokeria ngatho tondu no wega waku tuiganite. Ari no watũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno gĩthomo gĩa Gĩkũyũ na nĩ tũkwenda kũhoya Mwathani gũtũhe wega waku na gũtũhe ngwatanĩro. Angĩkorwo Akristiano nĩ makorwo maikara nja kahinda atĩ Ngai nĩ ũkũmahe ngoro cia gũkirĩ na thayũ na kũhingũrĩra kũigua mũgambo kũrĩ mariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ na moke macamani nawe. Na nĩ twakĩhoya Mwathani gũtongorio nĩwe maũndũ-inĩ maitũ na thĩinĩ wa gĩcabaci ĩno ya gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩthiĩ kwanyũrania Mwathani na kũririkana ũrĩa watũkuĩrĩire. Ngai tũririkane atĩ no ũtwendete ona rĩu nĩ ũkwenda tũrĩ tũkeriraga mehia nĩgetha tũgĩcoka tũkore twĩharĩirie. Gĩtue Mwathani ũtũtongorie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Karibuni sana thĩinĩ wa service ya gĩathĩ kĩa Mwathani. Tuikare thĩ tũhoe.
Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we na mũmeria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩ we ningĩ ũti maũndũ ma hitho ũtoĩ theria meciria ma ngoro citũ nĩ ũndũ wa wĩkĩra waku mũtheru thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre twatwa nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Nĩngũthoma maathani na njĩra nguhĩ na inyuĩ nĩ mũgũcokia mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Na mwandĩki marũa ũmwe nĩ okire ho akĩigua magĩcira na amenya nĩ acokia ũhoro wega akĩmũũria atĩrĩ nĩ athani rĩrĩkũ rĩnene gũkĩra marĩa mangĩ mothe. Nowe Jesũ akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ rĩrĩa rĩa mbere nĩ rĩrĩ igua Isiraeli mwathani Ngai witũ nĩ ũmwe enda mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe na hinya waku wothe na rĩrĩa kerĩ nĩ rĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtewendete we mwene gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kũrĩ macio. Twĩ hamwe mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Tũikarĩte ũguo tũkũhoya ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 10 thutha wa ũtatũ. Rekei tũhoye. Mwathani ũiyũirwo nĩ tha tega matũ maku twagũthaitha ũthikĩrĩrie kũhoya gwitũ ithuĩ ndungata ciaku na nĩgetha tũheo maũndũ marĩa tũkũhoya tũhoyaga ũtũme tũhoyage maũndũ marĩa marĩ gũkenagia na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya. Amen. Tũgũikara thĩ tũikarĩte ũguo tũthomerwo ithomo. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona ibuku rĩa Joshua 23 na tũkwanjio hau ĩmwe. Namba cia gũtarana rua nĩ 291. Joshua chapter 23 starting from verse 1. Na gũgĩkinya atĩrĩ matukũ maingĩ mathira o hĩndĩ ĩrĩa Jehova atũmĩte Isiraeli maikare mahoreire magatiga mbara na thũ ciao ciothe iria ciamarigicĩirie na mĩena yothe. Nake Joshua agĩkorwo mũkũrũ mũno na agatindĩkanga mĩaka marĩ. Agĩĩta Isiraeli yothe athuri ao na anene ao na aciri ao ona anyabara ao agĩkĩmera atĩrĩ rĩu ndĩ mũkũrũ na ndindĩkangĩte mĩaka ma na inyuĩ nĩ muonete maũndũ mothe marĩa Jehova Ngai wanyu ekĩte ndũrĩrĩ ici ciothe nĩ ũndũ wanyu. Nĩ gũkorwo Jehova Ngai wanyu nĩwe wamũhũranĩire. Atĩrĩ rĩu nĩ ndĩmũgayanĩtie ndũrĩrĩ ici itigarĩte nĩguo ituĩke igai rĩa mĩhĩrĩga yanyu hamwe na mabũrũri ma ndũrĩrĩ iria ndaninire o kũnina biũ kuma Jorodani o nginya iria-inĩ rĩrĩa inene mwena ũrĩa ũrorete ithũĩro rĩa riũa. Nake Jehova Ngai wanyu nĩwe ũgacithinĩkania imweherere ona acingate mũtigacoke gũciona. Naguo bũrũri wacio nĩ mũkawĩgwatĩra ũtuĩke wanyu o ta ũrĩa Jehova Ngai wanyu amwĩrĩire. Tondũ ũcio ũmĩrĩriai mũno mũrũme o na mwĩkage maũndũ mothe marĩa mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa watho wa Musa. Mũtikanagarũrũkĩre na mwena ũngĩ wa ũrĩo ona kana wa ũmotho mũmatige. Mũtikanatonyane na ndũrĩrĩ icio o icio itigĩtwo gũkũ thĩinĩ wanyu ona mũtikana gwete marĩtwa ma ngai ciao kana mũndũ ona ũrĩkũ ehĩte agĩcigwetaga kana mũcitungatĩre ona kana mũcinamĩrĩre. No rĩrĩ mwĩgwataniei na Jehova Ngai wanyu o ta ũrĩa mũtũire mwĩkaga nginya mũthenya o ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩgũkorwo Jehova
nĩgũkorwo Jehova nĩamũingatĩire hatarĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ wahota kũmwĩtiria ona ũmũthĩ. Mũndũ ũmwe thĩinĩ wanyu akaingataga andũ ngiri. Nĩ ũndũ Jehova Ngai wanyu nĩwe ũkamũhũranĩra o ta ũrĩa amwĩrĩire. Tondũ ũcio wĩmenyagĩrĩrei mũno, mwendage Jehova Ngai wanyu. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo nĩgetha twĩ harĩ kũigua ciugo cia waraka. No thakame yaku Jesu ũhonio nĩ wendo, nĩ thakame yaku Jesu, Jesu Kristo, thakame yaku nayo ĩgũthamia ngoro. No thakame yaku Jesu ĩkĩruithia no thakame yaku Jesu timo no thakame yaku Jesu Jesu Kristo, thakame yaku nayo ĩgũthamia ngoro. No thakame yaku Jesu kĩrĩhi kĩa maiwe. No thakame yaku Jesu titabia. No thakame yaku Jesu, Jesu Kristo, thakame yaku nayo ĩgũthamia ngoro. No thakame yaku Jesu nĩngahaica kwa Ngai. No thakame yaku mĩkĩnyonyeko igũrũ. No thakame yaku nyingĩ Jesu Kristo, thakame yaku nayo ĩgũthamia ngoro. No thakame yaku Jesu. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthoma ciugo cia waraka. Nacio ciugo cia waraka tũgũciona ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ mũtheri Paulo marũa-inĩ ma Akorinitho wa kerĩ kwanjia kamũhari ka mbere kinya kamũhari ga 6. Akorinitho wa kerĩ 4 kamũhari ka mbere kinya kamũhari ga 6. Tondũ wa ũguo, kuona atĩ tũrĩ na ũtungati ũcio nĩ ũndũ wa ũrĩa twaiguĩrĩirwo tha, nĩkĩo tũtwaragwo nĩ hinya ngoro. Kũrega nĩ tũregete kũgĩa na maũndũ marĩa mũndũ ahithaga nĩ ũndũ wa gũconoka, tũgakĩrega gũthiaga na mĩthiĩre ya wara, kana tũgathombocania uge wa Ngai na maheni. Ĩndĩ nĩ kwĩgathithia twĩgathithagia kũrĩ ngoro ya mũndũ o mũndũ mbere-inĩ ya Ngai. Nĩ ũrĩa tũmenyithanagia ũhoro wa ma hatarĩ hitho. Na rĩrĩ, ona ũhoro witũ ũrĩa tũhunjagia ũngĩkorwo wĩ mũhumbĩre rĩ, ũhumbĩirwo o andũ arĩa mekũũra, nĩo arĩa matetĩkĩtie, arĩa matumarĩtio meciria mao nĩ ngai ĩrĩa ya gũkũ thĩ, nĩgetha ũtheri wa ũhoro ũrĩa mwega
wa riri wa Kristo owe uria muhianire wa Ngai ndukae kumarira. Ni ukorwo ti uhoro witu ithuĩ ene tuhunjagia, no ni uhoro wa Kristo Jesu ati niwe mwathani na ati ithuĩ tũrĩ ngombo cianyu ni ũndũ wa Jesu. Tondũ Ngai ũrĩa woigire ati ũtheri nĩ ware umĩte nduma-inĩ niwe warĩire ngoro-inĩ citũ nigetha tuonanagie ũtheri wa kũmenyithia andũ riri wa Ngai, o riri ũcio wonekete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Kũigua maathani na vyoka mahingia nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai, nawe ndũtigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabutha. Nacio ciugo cia ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru wetagwo Johana, mũrango ũcio wa 10. Ciugo cia ũhoro mwega cia Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru wetagwo Johana, mũrango ũcio wa 10. Ama ĩkorwo na kĩrĩkanĩro kĩnyitithanie 1:218. The Gospel according to St. John chapter number 10. Kwambĩrĩria kamwe ka mbere. Ngũmwĩra atĩrĩ oma oma, ũrĩa ũtonyagĩra kiugo kĩa ng'ondu, ũrĩa ũtatonyagĩra kiugo kĩa ng'ondu na kĩhingo, no kũhaica haicaga hangĩ-rĩ, ũcio nĩ mũici na nĩ mũtunyani. No rĩrĩ, ũrĩa ũtonyaga na kĩhingo nĩwe mũrĩithi wa ng'ondu, nawe nĩahingũragĩrwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩhingo, nacio ng'ondu ikaigua mũgambo wake, nake ageta ng'ondu ciake mwene marĩtwa macio, cikamũrũmĩrĩra. Arĩkia kumia ciake ciothe nĩ acitongoragia, nacio ng'ondu ikamũrũmĩrĩra, nĩgũkorwo nĩciũĩ mũgambo wake, na itingĩrũmĩrĩra mũgeni no tondũ itimũĩ, nĩgũkorwo itiũĩ mũgambo wa andũ ageni. Jesu akĩmera ngerekano ĩyo, na matigana kũigua ũhoro ũrĩa watari ũcio amaheaga. Tondũ ũcio Jesu agĩcoka akĩmera atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ oma oma, niĩ nĩ kĩhingo kĩa ng'ondu. Arĩa othe mokire mbere yakwa nĩ aici na atunyani, nacio ng'ondu itigana kũmaigua. Niĩ nĩ kĩhingo, mũndũ gũtonyera harĩ niĩ nĩ kũhonokio akahonokio, na atonye akiumaga na akĩonagĩra gĩa kũrĩa. Mũici ndoka nĩ gĩtũmi kĩngĩ tiga aiye, athĩnje na onũhe. Niĩ ndokire nĩgetha mũgĩe na muoyo na mũgĩe naguo kũna. Ici nĩcio ciugo cia Injiri, na Injiri no ĩrathiĩ na mbere. Tũrũgamĩte ũguo tũgĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea, tũkiuga twĩ hamwe. Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na indo ciothe cionekana iria itonekaga, na ngetĩkĩra Mwathani Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, wacio nĩ ithe mbere ya mĩna mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciana ti kũmbwo ombirwo, na ningĩ mũthemba wake na ithe mũthemba ũmwe kũna, na cindo ciothe ciombirwo nĩwe. Ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciara mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, nĩ atatũ akĩriũka o ta ũrĩa kĩrĩtwo marĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na waikarire guoko-inĩ ũkorwo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nake nĩ agacoka na ũnene acithiame mũno arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na Mũriũ witũ na akagocwo, ona ũrĩa waragia na twana nabii, na agĩtĩka thũmũ Katholiko, na nĩ ũmwe wa atũmwo, nake tũkũrũ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia. Ningĩ ĩtĩkĩtie kũriũka kwa wakuũ na wa muoyo ũrĩa ĩgoka. Amen. Nĩ ũndũ ũcio tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo monage ciĩko cianyu njega, nao magocage ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Tũrũgamĩte ũguo gĩkundi kĩrĩa tũtongoragia kũgoca, tũmũgoce Mwathani, tũmwambararie, tũmũnenehie, na twĩmũnyihĩrie na njĩra ya mahoya, nĩgetha nake atwĩrathimĩre. Gĩkundi arĩa matongoragia ũkai, nĩgetha mũtongorie kũgoca Mwathani, mwanĩre Mwathani na nyĩmbo cia ũgoci.
Ngai gwikururie. Time is gone. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutikihurire mwathani ruhi wega. Tuinira mwathani. Iene gwenda gayomenya agaye. Aga monone mwathani tondo ni ujekaga wega. Aukanye ngai. Yothani iene gwenda gayomenya agaye. Aga monone mwathani tondo ni ujekaga wega. Aukanye ngai. Yothani iene
mwathani gutire ngai ungita ciĩranĩro ciaku mwathani nĩ na ameni na nĩ ũcihingagia. Nĩ twakwambararia mwathani twĩ gĩkundi gĩa St Andrews twaiga gũtirĩ ngai ũngĩ tawe. Mwathani nĩ wagĩrĩire. We wa ma ngai we wa ma we wa ma we wa ma we wa ma oh Jehovah ngai we wa ma we wa ma we wa ma Mwathani nĩ tũrakwambararia nĩ mawĩko maku Mwathani. We nĩwe ũtũiguĩrĩire tha bũrũri-inĩ witũ. We Mwathani nĩwe ũtwĩkĩte wega. Mwathani nĩwe ũtũtirĩire gĩthithi gĩa tha. Nĩ tũragoca rĩtwa rĩaku Mwathani. Thank you nĩ mawĩko maku Ngai.
Thank you nĩ ũtugi waku Jehova. Thank you nĩ hinya waku mũnene Ngai wa matu-inĩ. Nĩ twakũgoca Mwathani. Ũguo nĩguo Mwathani tũkũhoya rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Nĩ twoiga wĩ Ngai na wĩ mũthamaki Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Baba. Gũtirĩ kĩhoti ũngĩ tawe Mwathani Ngai. Wee nĩwe watũngania haha thutha wa kiumia kĩgima. Andũ aingĩ nĩ magereire moritũ manene Baba. Ndamaneana moko-inĩ maku Mwathani rũciinĩ rwega. Nĩgetha gĩtuĩke mũico Mwathani wa mathĩna mao. Gũtuĩke mũico wa ruo rwao Ngai. Ũtuĩke mũico wa kũmenwo kwao Ngai. Ũtuĩke mũico wa kwaga kwao Ngai. Ndagũthaitha Ngai wonekere mũndũ wothe nyũmba-inĩ yaku Ngai. Nĩ tondũ tũkire ithuothe kuonekerwo nĩwe. Na tondũ ciĩranĩro ciaku nĩ cia ma Ngai. Nĩwe twehoka rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Atĩ kũrĩa ngoma tũharaganĩirie nĩ gũtũthondekera. Kũrĩa Mwathani ngoma agĩte gũikara gũtũmĩte kwaga gũikara wega Ngai. Nĩ tondũ wa mawĩra make moru Ngai. Nĩwe tweta Mwathani ũingĩrĩre. Ũka wĩke wega Mwathani. Thengio Mwathani ona nĩ ndungata ciaku Ngai. Imwe irokire gũkũ rũciinĩ tene Mwathani witũ. O ũrĩa ũtwĩraga Mwathani twaroka tene no gũtuonera. Ngai witũ marathime Mwathani. Marathime Mũrungu mwene hinya Ngai. Nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra wĩra-inĩ waku Ngai. Ti wĩra mũhũthũ no me hamwe nawe Ngai nĩ megũtoria. We cover them with thy precious blood God. Na twahoya Ngai ndũkanamarekererie. Ona matikanakue ngoro Ngai. Na matikanacũthie mwena na mwena Ngai. Mone ta mataraka wega Ngai. Ũthiĩ ũkĩmekĩra hinya marore na mbere. Na wĩra ũrĩa marĩrutaga Mwathani ũtuĩke wa kũrathimwo nĩwe. Nĩgetha ndungata ciaku ihote gwĩta arĩa morĩte imacokie njĩra-inĩ ciaku Ngai. Nĩ twakena ona nĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ Mwathani. Na nĩ tũretĩkia na mũbango mwega igũrũ ritũ. Nĩ ũgũtũrathima Mwathani. Nĩ twakwambararia mũkĩra rũgeco rwitũ Ngai. Amũkĩra Mwathani ũharũrũkie wega waku. He mũndũ o wothe Ngai. Nũroiga arĩa manyitanĩte Mwathani. Nĩ ũrĩũkaga Mwathani ũkarehe wega waku Ngai. Nĩguo twahoya rũciinĩ rwa ũmũthĩ na tweneana harĩ we Ngai. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahona twĩtĩkia. Amen. Amen. Gai we
Thank you very much choir. God bless you. Keep it up. Asanteni sana na Mungu awabariki. Agikara beto Korea Church Warden. Okay, atonyiti ogeni. Nigesha ashoke ere secretary atuthomere maundu maria membere itu. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani Jesu, kainde mũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ. Kainde mũthenya wa mũthĩ mathaa maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha. Kamweke gaka reke indĩkoe ndĩkĩmũnyite ũgeni, inyuĩ mũkĩte gũthoma na ithuĩ mũthenya wa mũthĩ. Ti-itherũ mũndũ aigue harĩa hagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Twakinya hau nĩtwendaga kũmenya kana twĩna ageni moimĩte nja ya Palace nĩgetha tũkĩmone hihi tũkĩmageithie na matũgeithie. Ageni kuma nja ya Palace matarĩ mathoma na ithuĩ, hena kamweke kega ihinda rĩrĩ kũu nja mwena ũrĩa ũngĩ Rahabu. Nĩ wega endwa wakwa, nĩ wega tũtirĩ na ageni na nĩtũgĩũkĩte wega mũno tũkĩgathe Ngai na tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe hinya wa gũka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake. Ngai amũrathime, nĩ gwĩkĩrwo wendo na ũgetĩkĩra guoya ikinya ũgagĩũka mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩmwĩre atĩ Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ na Ngai witũ no mwega na Ngai witũ mĩbango mĩega na nĩ atwĩciragia meciria mega tondũ twĩ ciana ciake. Tũikare tũmwĩhokete na maũndũ maitũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Secretary, karibu sana. Thank you Church Warden nĩ ũndũ wa mweke ũcio, na no ngatho kũrĩ Area Dean witũ nĩ ũndũ wa mweke ũyũ nĩgetha ndĩkĩmũmenyithie maũndũ marĩa me mbere itũ kiumia gĩkĩ tũrorete. Wa mbere nĩ ndĩmũgeithie na rĩtwa na ngeithi cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ. Na niĩ ndĩ mwega, na tondũ gũtikĩrĩ ageni rĩtwa no rĩrĩa rĩmwe rĩakwa, na Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Maũndũ marĩa twĩnamo mahiana ta ũũ. Ngwatanĩro cia kiumia gĩkĩ tũrorete ihiana ta ũũ. Gĩtuamba makagĩa na ngwatanĩro kwa Wilson Kairũ wa Kĩmani. Kwa Wilson nĩ ũndũ ũmwe na kwa wa Woki mũthenya wa Aramithi. Nakuo Kĩanjogu ngwatanĩro ĩgakorwo kwa Virginia Njeri wa Wawerũ, na andũ a Kĩanjogu nĩ marorio metĩkĩre maririkane karĩko. Nakuo Kagondo magathiĩ ngwatanĩro kwa Irene Mũkuhĩ wa Kĩnuthia na kana kwa wa Wadivi. Na Rwaka mathiĩ ngwatanĩro kwa Agnes wa Mbui Kagunya. Kagondo na Rwaka mathiaga ngwatanĩro mũthenya wa Jumaine. Na nakĩo gĩkundi gitũ kĩa Mothers Union atumia othe nĩ marorio metĩkĩre mone chairlady wao nĩ ũndũ wa karĩko, nĩ ũndũ wa dirisha cia kanitha ũyũ mwerũ tũrathiĩ na mbere tũgĩakaga. Twĩna kĩmenyithia kĩmwe gĩa gĩkuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Kĩnuthia Ng'ethe wa Mũnũgũ kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa kiumia mweri 18 ta thaa 2:30 cia ũtukũ thibitarĩ-inĩ wa SDA Karura Hospital. Mahoya na macakaya nĩ o mũthenya gwake mũciĩ Karura Kagongo kwa Ng'ethe wa Mũnũgũ. Mathiko nĩ Jumaine mweri 23 gwake mũciĩ. Kĩmenyithia gĩkĩ twamenyithio nĩ mwandĩki Moses Ndung'u wa Ng'ethe. Macio nĩ mo tuma namo mũthenya wa ũmũthĩ.
Thank you muno secretary witũ nĩ ngwenda kũnyita ũgeni atungatĩri no kono wa gũkũ rimwe matituthoma no gĩthomo gĩkĩ rimwe nĩ moimaga nja mũthĩ nĩ magĩthoma na ithuĩ tũkwenda kũmanyita ũgeni ndagĩtarĩ Budi na Venerable Mũnanga no mũtũgeithie. Bwana asifiwe. Mũrĩega. Ngai nĩ mwega. Ndĩna gĩkeno kĩa Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia na nĩ thengiũ mũtungatĩri ithuĩ rĩrĩa twĩ gũkũ twĩ mũciĩ ũguo rĩ tũiguaga tũiganĩra wega no nĩ thengiũ gũtũhe mweke ũcio tondũ nĩ tũiguaga tũrĩ o pati ya kanitha ũyũ na nĩ twendaga kũnyitanĩra mũno na Kristiano aya nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ na tondũ nĩ wahe mweke kandĩmakongratulate nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ tũkoretwo tũkĩruta na ndĩrona nĩ ũthiĩte wega mũno. Ndiũĩ kana nĩ mũthiaga kũrora twaima kanitha mũndũ agathiĩ kũrora harĩa tũkinyĩte. Niĩ rĩmwe nĩ thiagĩra ho na ngatwarwo rĩmwe nĩ mũtungatĩri nginya kũrĩa igũrũ nĩgetha ngĩone ũrĩa tũkinyĩte na mũthenya wa Kiumia nĩ njũĩ nĩ twahoirwo ndirica na ithuĩ nĩ twaheanire ĩmwe Venerable na family yakwa ũguo nĩ ngũkũhoya ndirica tondũ ndwarĩ kuo. Na arĩa mũtakĩrutĩte ndirica please mwĩtĩkĩre tũrute ndirica nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tũthiĩ na kũrĩa ithe tiguo tondũ rĩu tũrona andũ kũrĩa marageria gũtũcũthĩrĩria na ndirica na matiratuona no twĩkũra nĩ tũkuona na ithuothe na tũgakena twĩ hamwe toguo tũkũgocithagio nĩ mwarimũ wa Sunday school. Rĩu amwe maragoca na screen matiragoca na makĩmuonaga we mwene ithe tiguo tũthiĩ ikũrĩa tũgoce hamwe. Bwana asifiwe. Amen. Mũrĩega Kristiano. Bwana asifiwe. Na niĩ ndĩ mwega na nyũmba yakwa. Thank you mũno ĩrĩa ndĩnĩ witũ nĩ ũndũ wa kũhe kamweke hamwe na alongside my brother Dr. Bundi ngetha tũgeithie kanitha. Titherũ toguo wa gweta tũkoretwo tũgĩthianga twĩrĩtio nĩ atungatĩri tũthiĩ tũkamateithie mawĩra o mũtungata gũtirĩ hĩndĩ tũkomete kana kũrwara kana gũthiĩ nja ya kanitha ũtarĩ wa Kĩ-Anglican. Tũkoretwo kuo mũno thĩinĩ wa kanitha witũ o gũkũ diocese na twakĩgoca Mwathani. Kĩrĩa itahotaga gũtwara nĩ ngeithi cianyu tondũ rĩngĩ ndĩranyitwo gatagatĩ ga Kiumia ngorio nĩ Kiumia gũka tũtungate ngakiuga ngakĩrora diary ngakĩona no nduĩke available ngagĩthiĩ. Koguo inyuothe mwamũkĩre ngeithi ĩrĩa tũthiĩ tũkĩheagwo thutha ũyũ kuma makanitha-inĩ maitũ marĩa tũthiĩte. Nĩ mwaciamũkĩra tondũ tũkiuga gũkũ nĩkuo tumire nĩkuo gwitũ na ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Ĩrĩa ndini witũ nĩ tũkwenda na ithuĩ gũkomendi mũno mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai akũheaga energy ya gũtungata parish ĩno itũ na dinari ĩno itũ na tũkũhoyagĩra tũgĩkũgwetaga na rĩtwa nĩgetha Ngai akũgitagĩre particularly kuma rũgendo rũu rũraya ũguo no ko tikĩrĩ kũraya no nĩ tũĩ nĩ kwĩrutĩra kũnene na ithaa rĩu rĩa gatene ũguo ũrĩcoka hwaĩ-inĩ na to Kiumia nĩ day in day out no kĩrĩ na mawĩra marĩa mangĩ ma dinari. Ngai witũ akũrathimage na ũmenyage twĩ hamwe nawe biũ tũkũnyitĩrĩire. Rĩu naniĩ njuge no gũkena nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte nĩ ũndũ wa mwaka ũrĩa witũ nĩ tũikaraga na twĩrĩgĩte kwambatio igũrũ nĩ area dean mabati matanekĩrwo na makĩrĩ kuo maigĩrĩrwo nĩ cuma cirohagwo. Rĩu gwĩcoka kuona ũrĩa njĩraga noguo gwĩkĩkĩte nĩ tũragoca Mwathani mũno. Ndagĩtarĩ niona nĩ ngoretwo ngĩũria area dean kaĩ ndirica ici cikĩragwo akanjĩra hihi nĩ mũndũ wa quotation ũtarĩ ũreka atĩa ũtarĩ ũratwĩra ũrĩa cigũ cost. Rĩu ona ira ndikanĩra kana nĩ ira no ndĩramũhũrire thimũ tondũ wakiuga tũtiakĩrĩ kuo Sunday. Ndĩramũria ũhoro wa ndirica rĩ kaĩ warigire ũrĩa ikoima. Aranjĩra nĩ kwanĩrĩrwo Sunday tũtiakĩrĩ kuo na arakĩnjĩra ũrĩa irakĩrĩhio na ndĩramwĩra nĩ tũkũnyitanĩra. Rĩu we tiwe ngũhenda kĩrĩa niĩ ndirica yakwa ĩ haha mondo nĩ ngũneana ũmũthĩ.
na nä ngå coka ndehe o ingä tå reranire tå kå gå ra ici igä rä twä na må tumia wakwa koguo ä rä a ndä nä tå gwä kä ra kanitha nä tå gå tonya. Thank you. God bless. Thank you very much. Tiga wari mwena wako kĩndũ ĩrĩra thũ cia yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya atĩ nowe wĩ mũndũ rĩrĩ. Mwathani arogocwo, ti itherũ Mwathani nĩwe ũtũrũagĩrĩra, nĩwe ũtũrũgamĩtie na agatũkinyia harĩa tũrĩ. Bwana asifiwe. Nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ na kũhe kamweke kangĩ na gũkorwo ndĩ muoyo, ona gũkorwo ndĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ aikarĩtie ngoro yakwa ĩna kĩĩrĩgĩro kĩa muoyo. Nĩngwenda ona nĩ kũkĩmwĩra karibu sana thĩinĩ wa kanitha ũtũgwo mũno nĩ church warden, na tũkagatha Ngai twamuona na gũkirĩrĩria kwanyu na wendo wanyu mũingĩ mũno ũrĩa mũkoragwo naguo na ũtungata wa Ngai. Tũkagatha ũtũgwo atungatĩri cierĩ moiga gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutĩka. Ti itherũ ti ũhoro mũhũthũ, no nĩ Ngai ũkoretwo atũhotithĩtie ithuĩ mũndũ kũigua nĩ ekwenda kũnyita ũtungata ũcio nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai na ũgoci wa Ngai. Tukiruta indo cia mwako, tukiruta gĩcunjĩ gĩa 10, tukiruta kwĩ mĩhothi ya kawaida ĩrĩa tũmĩte twĩke maũndũ maingĩ marĩa twĩkĩte, tũkareka kĩgeri kĩrĩa tũtuĩrwo nĩ Dawes tũkarĩkia, tukaruta kĩrĩa twĩtĩtio nĩ Archdeacon tũkarĩkia, twĩtĩtio nĩ Dinary tũkarĩkia, na tũgeka maũndũ mangĩ tũkagoca Ngai. Bwana asifiwe. Tũtangĩkorwo tũrĩ rũmwe na mwĩna wendo wa gwĩka ũguo, rĩmwe no tũrwo nĩ hinya na makĩria na ihinda rĩrĩ ritũ thĩinĩ wa bũrũri witũ na ũrĩa economy ĩkoretwo ĩ thĩ. Gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ndagĩtarĩ Budi kũheana ndirisha, Archdeacon nake gwĩtĩkĩra na kuga nĩ ekũheana ĩngĩ. Na nĩtũkũgatha Ngai tondũ na kũrĩ mũthuri woigire tene ũhoro wa ndirisha nĩ ekũheana 10 na toĩ thogora, na ũrĩa atwĩrĩte tũ communicate nake nĩ anjĩra nĩ aramwĩrire hwaĩ ũhoro ũcio na arakĩmwĩra nĩ egũthiĩ akĩrera ndirisha ciake nginya ndirisha ciake 10 ikinye. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ tũkĩigua twĩna ndirisha 13 tayari. Twatigia ndirisha 70 na cigana na 5 na tondũ ndoigire kiumia nĩ ũndũ wa mathĩna ma ciana citũ na gũkorwo marĩ aingĩ harĩa gũtinda tũkĩamba hama, twacoka nĩ tũronire mbeca iria tũkoretwo tũnganĩtie iria itigarĩte nginya rĩu harĩa tũrakinyirie gwaka na kũgita kanitha. Mbeca iria itigarĩte nĩ tũkwamba kũgũra ndirisha 10 na nĩ tũraciondire ira, na thutha wa ciumia 2 nĩ ikũrĩka nĩgetha tũrĩkie hall iria cierĩ igũrũ, nĩgetha tũciĩkĩre matirisha tũcirĩkie kũmĩcirĩkia biũ. Ngai atũteithia. Bwana asifiwe. Tũrĩkie hall icio igĩrĩ nĩgetha ciana imwe ithiĩ kũu na iria nene, na nĩ twĩtĩkĩtie Ngai nĩ egwĩka ũguo. Nĩ tũraondire ndirisha icio 10 na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Rĩu Ngai agĩtũteithie, mwene mwako haha nĩ egũtwĩra ũrĩa tũgwĩka, kana nĩ kwĩyandĩkithia twĩkwĩyandĩkithia, kana nĩ tũkwĩrana ũguo tũkwĩrana. Rĩu nĩ egũtwĩra tondũ rĩu ũcio nĩ wake, na nĩ tũkũgatha Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ mau mothe. Tũgacokia Ngai ngatho nĩ ũndũ rĩrĩa twamwĩra ũndũ mwĩke mũticokaga na thutha. Bwana asifiwe. Mũkũririkana mwaka ũcio ũrathirire nĩ twamwĩrĩte ũhoro wa gũkinyũkia na mũbishopu mairo ĩmwe, kana tũtiamwĩrire? Na nĩ mwekire wega mũno. Niĩ nĩ ndeirĩte mũno rĩrĩa twareheirwo kandi, ndoigire ngwenda kandi 150, no rĩrĩa ciokire ciathirire ngĩtia ingĩ na mũkĩoya kandi makĩria ma 300, na koguo ndatwarire 300 me kĩndũ. Mwĩhũrĩre irũhĩ. Nĩ ndeirĩte ngona ũtangĩhoteka, no nĩ mwahotire. Na nĩ twamwĩrĩte atĩ bishopu oigĩte nĩ ekwenda
gukinyukia tutwana nake miaka 3 mwaka ucio no uyu ungi na kwa kire matanya maria atanyite magwika icio cia mwaka ucio rathirire ni ciaririkie kundu kumwe gwatigarite project ciari kuhindi ya Bishop Timothy na nyingi ciacio ni irikite na guo mwaka uyu arenda gukinyukio gwaka cathedral gwaka ki no turie turagithi gwaka cathedral tutigithomaga kuo gite kia mo bishop gikorwo kanitha wa cathedral. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo na oparicio parish ni muna ntu igagite haria na tutigikaragira tone kia mo bishop agikaragira niwe mwene no kia mutungati ko hakuhi nake tondu we ukimugora umurugamirire na tuge thiini wa diocese itu aria makiri akuru ni moy tutire cathedral onoko ni twitaga St James Kiambu Cathedral ti cathedral tondu ria twakiumire Murang'a tuoka bishop ura twa nake wa mbere Bishop Jogona riu ndahotire gwaka cathedral no agita St James Pro Cathedral na nginya utungata wake haria wathirire Bishop Jenga oka we ndendire gwaka cathedral akiri na projects iria akiri nacio koguo agita St James Cathedral no ndamiamurire kana amemurire Archdeacon ndamiamurire ati tuike cathedral na agikara miaka yake githira yathira nake Bishop Timothy agioka nake akiuga ne gwaka cathedral nake hariria nake aicire mano mo Bishop Timothy ahaicaga irima na agicaria gicunji no rero igire gwaka cathedral ndenda kumiaka hu Kiambu enda kumiaka kanitha uri na haria kianda wa uri twita wa Thungu St Paul's eharirie andu a St Paul's makiuga mekwenda kuyakira kanitha wao. Riu bishop we na miaka gwaka cathedral akiamba kuiga horo ucio ndiro Bishop Charles nake agioka riria amuragwo nigetha ikaririo giti kia mu bishop wa diocese charge-ini yake igire ne kwenda gwaka cathedral na akiuga kumiaka 5 imana tuigwa ikara miaka 8 na akiuga gwaka cathedral na miaka 2 na koguo meharirie horo ucio andu a cathedral meharirie na muthenya wa Jumatano erathirire itwari Kiambu ku St James Cathedral andu moigaga kuruma no ti kuruma ni guthahura tondu kanitha ucio ni wikirwo magongona miaka mingi akiria ma miaka 50 kuma riu kanitha ucio wagiakirwo Jumatano ni twari horo ucio wa kumi free getha ndigacoe gutungata umuthi ugithi Kiambu wecirie uthi guthoma kanitha ucio ndungikora andu kuo tondu umuthi ucio ti kanitha turaũthahũrire turaruta indo ciothe cia magongona na marakaga kahema menda kwamba gwikira kiduma kiona gikugia mbeca nyingi maraka cuma marekira hama na nikuo meguthomera riu kuma rucio ngithi ni ugakora kanitha ucio githarurio nigetha riu hajio gwako cathedral ya bishop we gukienda gwaka na miaka 2 togo ndoiga cathedral ni meharina kuruta wira ucio na mwaka uyu turakirwo riu tugukitwara gukinyuki hamwe na bishop na gwaka cathedral turakirwo horo murito tondu ndamwitia dirisha ai riu andu mautakaine twitirio muno riu roho ni okaga koiga ugu riu ndina kiama giakwa gia thuri nie ndina murigo aithwa area deans ni tutongoragia wira wa walking with the bishop riu nie ngaigua ndina urito muingi muno otwana cina kiama ya Paris Council turaiguithania ati yaciara mahatha yongithagia ki Mary akogo ndaigua ndina hinya tondu ri ni hetwo kadi 500 ici turagairwo dinari itu turagairwo kadi 1000 twagikana na tungatĩria ciange no tuono uri andu makihana ni ndero ni ngukua iria nyingi ndakua kadi 500 ready irakua 250 gatwikirira akua 200 igana ria 50 kia njogu irakua igana rimwe riu ngikena kadi ici na ndigacokia kadi ngacokia mbeca o kadi ciringi 1000 riu ndakimuthaitha twamuhoya dirisha twamuhoya gukinyukira mu bishop na 1000 atondu Ngai no heanaga ri andu a Ngai ni tukwaga ndakimuthaitha mwitikire toguo mwekire na wendo muingi muno oe kadi
na kandi ĩyo tũgũkũhe kuma rĩu mweri thikũ ici ciatigara mweri wa kenda, kandi ici mweri 15 mweri wa 10 nĩguo ngacokerio cina mbeca mbeca kandi ĩkĩrĩ yaku mbeca njokerio mbeca nĩgetha tũhote gũcitwara, tondũ harambĩ ya gũgatwara mbeca icio nĩ mweri 6 mweri wa 11. Akĩmũhoya mwĩtĩkĩre ũhoro ũcio na wendo mũingĩ, na mwĩtĩkĩre kũiyũkia kandi icio, na mũtũhe ndirisha nĩgetha tũthamĩre kũrĩa, na nĩtoguo ndamwĩra ciana citũ nĩtũgũcithondekera kũrĩa, na nĩgetha ithomagĩre kuo. Ngai akĩmũrathime na amwĩke wega. Rĩu njũria athuri nĩmekwĩbangĩte ũrĩa mekũũka kũu, nĩgetha kwaya kĩinaga rwĩmbo maikarĩte thĩ, o mũndũ witũ ahutio nĩ Mwathani oe kandi ĩno na agatũcokeria na 1,000 nĩgetha tũnyitane hamwe na mũbishopu tũgĩaka cathedral ĩrĩa ĩkagĩrwo magongona kũrĩa aingĩ aitũ tũrĩa atungatĩri twamũragĩrwo kũrĩa magongete kĩa mũbishopu kĩrĩ. Akĩheo kandi kũrĩ rĩtwa rĩaku, na nĩgetha tũkĩmenye nĩ amakua kandi icio. Kwaya no mainage acio magĩka ũguo.
cathedral ĩrĩa gwakwo cokia hau hanini mĩcokie ĩyo nĩyo cathedral ĩrĩa ĩcoretwo ĩyo yarĩka ĩgakorwo ĩhana ũguo tũkĩhoya nĩgetha kĩoneki kĩu kĩa mũbishopu witũ gĩkinye na tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wendo mũnene nĩ tuona nĩ muoya kandi icio service itũ ciothe ndona twatigia kandi 60 ũguo na no tũgwĩtĩkĩra matanoka ũmũthĩ na arĩa angĩ Ngai nĩwe kũmũteithia nĩgetha kandi icio macioe Ngai aromũrathima. Andũ akwa o rĩngĩ Ngai njoe kamweke gaka njokerie mũtungatĩri witũ ngatho nĩ ũndũ nĩ ahe kamweke njoke haha rĩngĩ gwete tũndũ o tũnini. Wa mbere nĩ kuuga atĩ Ngai tũhũrĩre mũtungatĩri witũ rũhĩ mũno, rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa mĩbango yake na nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wake. Ithe tiguo nĩ tuonete wĩrutĩri wake na Mũgĩkũyũ augĩte ĩganagwo yarĩ iria ĩno ndĩgĩkuĩte ĩtiguo rĩu koguo kũmwĩra ũguo nĩ wega tondũ nĩekaga maũndũ na mũbango o torĩa njugire. Ngai witũ nĩ Ngai wa mũbango na nĩguo twendaga kanitha ũyũ naguo tũgĩe na mĩbango mĩega nĩgetha twabanga maũndũ mega wega piũ tũgagĩtwarana na Ngai witũ na maũndũ maitũ magathiĩ magĩrĩire piũ. Ndacoka haha nĩgetha ndĩmwĩre ũhoro ũcio wa dirisha ũrĩa tũgũthiĩ kũringana na development committee. Tũronire nĩ wega mũndũ eyandĩkithie, mahota gũka mũrĩ erĩ mũrĩ atatũ mwĩyandĩkithie dirisha iria mũkũheana na twĩna ngatho already ndaugire kiumia nĩ ũndũ wa andũ acio rĩu maheanĩte na nĩ kũrĩ andũ mareriria kũheana. Nĩ tũkũgĩa na gĩikaro harĩa nja kĩa andũ a development nĩgetha woka ũkoiga rĩtwa rĩaku na nĩ ũkũheana dirisha na tũtirĩka ũguo nĩ ũndũ wa kĩ, nĩ ũndũ wa gũtuĩka gũthiĩ na ũtheri accountability na kuonania atĩ nĩ tũramenya dirisha already iria tũhetwo na tondũ nĩ njĩra ya gĩtwari andũ acio nĩ megũtũhe. Ithe tiguo accountability nĩ kuuga nĩ tũgũkorwo twĩ dirisha iria twĩ nacio iria tũkĩagĩte tũmenye kũrĩa ingĩkiuma. Rĩu koguo nĩ ndamũthaitha mũno na nĩ kwĩnyihia kũnene mũno. Personally nĩ ndĩmwendete andũ a Ndenderu nĩ ũndũ mwĩkaga maũndũ mwĩyendeire na nĩguo mũitũ witũ ndũrĩte njugĩte twatua gwĩka maũndũ maitũ tũgeka nĩ ũndũ wao ona tarĩu kuoya bahasha ĩyo woya nĩ ũndũ wao na Ngai nĩ egũgũteithia. Mwathani ũcio twĩkaga maũndũ nĩ ũndũ wake nĩ egũkũhe ngiri ĩmwe na nĩ egũkũhe dirisha na nĩ wĩtĩkio wakwa na wetĩkia nĩ ũkuona magegania ma Ngai. Twĩrĩtwo tũhoe na tũkuona. Mathai kamũtararĩkia hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai na mũkũhingũrĩrwo. Ithe tũtikĩhingũrĩirwo. Ngai amũrathime. Thank you. Thank you muno. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 ĩtĩkĩrai kũrũgama na igũrũ nĩgetha tũmũneane kwĩ moko-inĩ ma Ngai. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 ona arĩa mena gĩcunjĩ kĩa mwako tafadhali na inyuĩ mũrũgame hamwe na nĩgetha tũmũneane moko-inĩ ma Ngai nĩgetha Ngai amũrathime na arathime indo ici ithiĩ kũruta wĩra wake. Rekei tũhoe. Indo ciothe njega Ngai ciumaga kũrĩ we na ithuĩ tũrĩ aku nĩwe ũtũheaga. Warĩkia kũheana Ngai ũgathana atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciaku icio twaheo icokio nyũmba-inĩ yaku nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ. Twakũgatha Ngai nĩ ũndũ waya ũraheire na mũthenya wa ũmũthĩ maciamũra macirehe gĩcitungatĩre Mwathani gĩthiĩ kũruta wĩra waku thĩinĩ wa kanitha na kũrĩa kũngĩ ũngĩcitũma nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo nao Mwathani ũmarathime ũmongerere ingĩ nyingĩ monage nyingĩ cia ũtungata waku na mawĩra marĩa angĩ mothe Mwathani ũngĩenda matungate namo nĩ ũndũ wa gwĩteithia. Ona arĩa Mwathani mokana nĩ ũndũ wa mbeca cia mwako nacio Ngai wĩtĩkĩre gũciturania hamwe na iria ingĩ ciho nĩgetha Mwathani mawĩra mau tũkwambĩrĩria na toguo tũkwenda kũrĩkia floor iyo ya hau igũrũ Mwathani nĩgetha ciana citũ cionage handũ igũthomera itegũtinda ikĩambĩrwo hema. Ngai wĩtĩkĩre wĩra ũcio naguo ũrĩke narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo ũgĩcirathimie nacio ciothe na ũrathime wothe ũkũheana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũgũikia mbeca icio cia gĩcunjĩ gĩa 10 na cia mwako na ũgũtwĩkĩra ũnjarahũre Mwathani nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Rufus ũnjarahũre Mwathani rĩu ngũigua mũgambo waku.
Jetereire Jesu koigua mugambo waku ujarahure mwathani ujarahure jetereire Jesu koigua mugambo waku thayu ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ rĩũkio waku ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku ũnjiguĩre witũ ũgũkiuga atĩa andũ Jesu aroigane oĩ ciĩko ciaku wa Jesu ndũkomie ngoro na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesu nĩ ngoro thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya no rĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu ti-itherũ rĩu nĩ rĩihoya ritũ gũtũhe thayũ thĩinĩ wa ngoro citũ meciria maitũ mũtũrĩre-inĩ witũ nĩgetha Ngai tũtũre tũkwendete na tũkwĩhokete nginya hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩgetha Ngai tũgatanio nawe tũtũre twĩ ciana ciaku tũkũgatha nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ na gũtũcokanĩria thĩinĩ wa nyũmba ĩtanĩtie rĩĩtwa rĩaku na ũndũ wa hinya waku twamenya kũrĩ na ingĩ mekwendete gũkorwo marĩ ho matirĩ ho mwathani moimĩte muoyo nĩ ũtatũragwo mũno ona kũrĩ na angĩ mwathani mekwĩharĩirie no maigua mĩĩrĩ ũũru maremwo nĩ gũka nyũmba-inĩ yaku twahoya nĩgetha onao mwathani ũmaririkane na ona harĩa marĩ ũmahorerie ona arĩa mena kĩeha nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ andũ ao mwathani maga gũka nyũmba-inĩ yaku ũromaririkana ũromacerera na ithuĩ Ngai woneire kanya gaka twakwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe twĩkĩte tũinĩte tũiguĩte ciugo ciaku ikiuma kiugo-inĩ gĩaku tũgũthaithĩte na mathaithana maitũ Ngai na Ngai ithe witũ wa igũrũ ona rĩu no tweteire kuma kũrĩ we kĩhũthĩre mwathani ndagĩka nyinyi kiugo gĩaku gĩa gũtũũmĩrĩria gĩa gũtwĩkĩra hinya thutha wa maũndũ marĩa mothe tũiguĩte na marĩa rĩmwe mwathani tũkaigua tũgĩtangĩka na tũkarigwo tũgwĩka atĩa no we Ngai wĩ mwĩhoko witũ no ũteithio witũ wa hakuhĩ gĩtwarĩrie na mũgambo waku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ amen thengio Ngai aromũrathima na aromwĩka wega Ngai icio nĩ aikarĩtie ngoro yakwa na kĩrĩgĩro kĩa muoyo nĩ athiĩte akĩaga riri wake na gĩkeno gĩake ona Ngai tũgweterera mwathani tondũ wa tha ciake nyingĩ ũrĩa athiĩte agĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mwaka ũyũ wa 2022 na tũkoretwo kiuga nĩ ũhoro wa kũrutĩra Ngai wĩra tũtekũnoga nĩ ũndũ kũrĩa tũrathiĩ twoima thĩ ĩno gũtirĩ tũkaruta rĩu twĩna hinya mwathani agatũririkania tũrute wĩra tũrĩa tũririkanirie Januari agĩtwĩra twambũre hama coka agĩtwĩra tũrute wĩra twambĩrĩra-inĩ gũtirĩ na wĩra tũrathiĩ kũruta tũririkania ũhoro wakwa wa gũtirika kũhoya mwathani
agĩtũririkania tũtikanoge gwĩka wega, aratũririkania ũhoro wa gũtwarithia kiugo kĩa Ngai na mbere kũrĩ andũ othe, na makĩria ona kũiga mũthithũ witũ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Naguo mweri wa kanana akoretwo agĩtũririkania ũhoro ũcio wa kwarahũka na kũrutĩra Ngai wĩra na kũthi kwĩra andũ arĩa angĩ ũhoro wa kwĩrira, tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie, na agatũririkania ithuothe ũhoro ũcio wa kwarahũka na kũrutĩra Ngai wĩra, na agatũririkania ũhoro twarahũka tũhote gũikara twĩ hamwe na Mwathani, na nĩgetha tũthi tũgĩkenagĩra gĩkeno kĩa mũtũrĩre ũyũ wa muoyo arĩa twĩrĩire na ũrĩa wĩ thutha ũrĩa tũgatũra twatũra tũmwĩhokete ona tũmwendete Ngai ũcio na twatũra thĩinĩ wake. Na koguo na mũini wa rwĩmbo akiuga ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre, tondũ njeteire kũigua mũgambo waku. Na rĩu tũrahoya Ngai athiĩ agĩtwarahũraga makĩria ithuĩ tũrĩ matigari thutha wa COVID-19, twaririkana mĩaka ĩyo ĩrĩ mĩthiru na ũrĩa 2020 na 2021 kũrĩa kwarĩ na ũritũ mũingĩ mũno, ũrĩa biacara ciathũkire, ũrĩa andũ aingĩ marwarire, aingĩ magĩkua, arata aitũ arĩa twendaine nao, no Ngai agĩtũtigia twĩ matigari na agĩtũhonia arĩa twarwarire tũgĩtiga twĩ matigari, nĩgetha twerehage ngumo na wega wa Ngai, agatũririkania ũhoro ũcio wa gũtũra thĩinĩ wa wega wake, na nĩgetha tũthi tũgĩkenaga nĩ ũndũ wa kũmũtũũrĩra. Ithomo rĩa tũthomire thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ Joshua 2:3 igũtũririkanagia ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Joshua rĩrĩa akũrĩte na agĩikara kwenda kũririkania ciana cia Isiraeli kũrĩa cioimĩte, na amaririkanagia marĩ ciana cia Ngai, tondũ nĩ marĩkĩte gũtonya bũrũri-inĩ wa kĩĩranĩro ũrĩa merĩirwo, ũrĩa maithe mao merĩirwo, onokorwo maithe mao matiatonyire, o nĩ matonyire. Na Joshua kwenda kũmaririkania kana gũtũririkana ithomo rĩu ũretire andũ acie mũkũrũ, akĩmaririkania rĩu matonya bũrũri ũcio, na rĩu megũthi kũgayana bũrũri ũcio, matonya bũrũri ũcio maikare mahandĩte wega, marũgamĩte wega na matigetukanie, akĩmaririkania kũrĩa Ngai amarutĩte, ũrĩa Ngai erĩire ithe wao kana ithe witũ wa wĩtĩkio Abrahamu, na ũrĩa Ngai atwana Ibrahimu, ona mathĩna marĩa magereire thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa Ibrahimu ona eteire Ngai, onake no agereire mathĩna, ona agĩikara atarĩ ahingĩrio kĩĩranĩro kĩrĩa erĩirwo, na tũkona akĩgera njĩra cia mĩkato nĩgetha oneka nĩ ekũgĩa mwana, ona akĩgĩa mwana ndakĩrĩ mwana wa kĩĩrĩgĩrĩro tondũ agĩire na ũrĩa ũtarĩ mũtumia wake. No Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro, Mwathani agocwo, atĩ ona mũndũ gwĩtwo Ibrahimu e mũkũrũ nĩ amũheire mwana ũcio wake Isaka, ũrĩa tũcoka kũririkana ũhoro wa njiaro ciake, na ciĩrĩ wa njiaro ciake iria ciarire igereire mũndũ gwĩtwo Jakubu, ũrĩa acokire rũrĩrĩ gũthi kũgĩa na mĩhĩrĩga 12. Na nĩ tũĩ ũhoro wa ciana cia Isiraeli kana ciana icio cia Jakubu ũrĩa ciatũrire mũtũũrĩre wao, na mũndũ ũrĩa warĩ mwana ũrĩa warĩ mũnini wetagwo Jusufu akĩoneka ta atũgĩragio mũno, na ciana cia ariũ a nyina magĩciria kũmwĩka ũũru, na ũrĩa macokire makĩmwendia kũrĩa Misiri na agĩtũũra kuo. No nake Ngai arĩ na mũbango mwega kũrĩ we, nĩ ũndũ wa thi bũrũri ũcio wa Misiri Ngai akĩmũtũgĩria, akĩmũtua mũndũ mũnene, na agĩtuĩka ũgatuĩka ũteithio wana ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire ng'aragu magĩthi bũrũri ũcio, na Jusufu akĩmaikaria nginya hĩndĩ ĩrĩa acokire nake gũkua na akĩmatiga wathani-inĩ ũngĩ. Na thĩinĩ wa wathani ũcio nĩguo tũririkanagio nĩ Ngai ũrĩa wathani ũcio wamahinyĩrĩirie na magĩtangĩka mũno, nao magĩkaĩra Ngai wao, nake Ngai wao akĩmaigua, na arĩkia kũmaigua agĩtũma Musa nĩgetha marute bũrũri ũcio nĩgetha matware bũrũri warĩ kĩĩranĩro. Musa ndamakinyirie tondũ onokorwo karĩ karũgendo kanini mũno, ciana cia Isiraeli nĩ ciaikarire ciĩhagia mũno, nĩ ciaikarire cigĩtetaga mũno, na nĩ ciatũmire na mũndũ gwĩtwo Musa eke maũndũ marĩa matiganĩte na ũrĩa kwagĩrĩire, ũrĩa matatũmire onake atonye bũrũri ũcio wake, na Ngai akĩmahonokia na akĩmagitĩra. No magĩikara rũgendo rũnene rwa mĩaka 40 matarĩ matonya bũrũri wa kĩĩranĩro, na nĩho tũkuona nake Musa akĩmanengera Joshua, nake Joshua akĩmatwara magĩtonya bũrũri ũcio, na nĩguo rĩu mũndũ gwĩtwo Joshua kũmaririkanagia. Na no tuoe rũgano rũu na ithuĩ twĩririkanie, tondũ nĩ rwitũ ti rwa andũ acio, nĩ ithuĩ twĩho, tũririkane na ithuĩ kũrĩa Ngai atwĩkĩte na kũrĩa atũrutĩte, na ũrĩa anatũhotanĩra, na ũrĩa anatũrũĩrĩra, na ũrĩa anatũtirĩrĩra, na ũrĩa anatũhotanĩra na agatũhanda wega-inĩ wake. Ti atĩ kuma rĩrĩa twatuĩkire Akristiano
gutire maundu manoka maritu thiini wa uturo witu no kwanoka maundu maria managiria kana magatuma tuone tugie na nganja na tuone tagi uhoro wa kirigiro giki twetagirira tagi kuraihu muno na tukona ona rimwe amwe manacoka na thutha na makaremwo ni rugendo makagweterera. No Mwathani nenda guturirikania uhoro wa kunyita na kumurumia maundu ma Ngai na kwihoka Ngai na gweterera Ngai nigetha tugie na gikeno na tugie na kiokuna. Na nikio turirikania thiini wa injiri ya Johana iyo tuthomire uhoro wa Jesu uria muriithi nawe niwe kihingo kia ng'ondu ucio ariwe muriithi uria mwega toria Daudi aguturirikania thiini wa thaburi ya 23 ati Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga andeithagia kwenyeki iria nduru ati twehoka Mwathani gutire maundu tukona me maritu gutire maundu magatugitira hinya to ni twehokete mwene hinya wothe murui bara uria utahotagwo uria tutiragirira uria tweciragia uria tuiguaga uria utuoyaga na agatwambararia agatuiga haria hagiriire. Twehoka Ngai ucio twaigua maathani make twamwenda twamutungatira Ngai ucio ni aritumaga tugie na gikeno gitari muthia. Na nikio Paulo aturirikania kirikana ciana cia kanitha wa Korinitho ati ithue turi aruti wira hamwe na Mwathani na Mwathani atwetete utungata uyu ithuothe na nigetha tuthi tukenenie ngumo njega ya Mwathani kuri andu othe tumere horo mwega na makiria aguturirikanagia tutihotagwo thiini wa bara eno kia gitumaga tutorie ni gutigana maundu maria matakenagia Ngai maria matari wiguithanio na Ngai maundu maria matagocithagia Ngai nimo tugutigana mo tugathi na njira ya utheri uria Mwathani oigire rekei kugi utheri no utheri ucio niwe Jesu Kristo. Riria tutherera riria twamumenya tukagia no utheri no guoko na kuona na kumenya wendo wa Ngai toria Ngai endaga tuikare no ria endaga tucimuciarira maciaro maria maringaine no horo wa kwirira gwitu. Rio tuma githomo kiu gia kere tuma na kibatithio ni tukuririkanaga uria andu moimburaga ni marega shaitana maira make mothe na nguthi cia thi na miago ya thi ino na tutikaigua thoni kumbura Kristo ni Mwathani na muhonokia witu. Tukirwa bara-ini to twi bara-ini ya muturire uyu to shaitani aharukirio guku thi nigetha oke na hetithie aria mekumwathikira no aria hetithie aria mekumwathikira no aria megwathikira mugambo wa Ngai aria mekunyita Mwathani aria mekweiguithania na Mwathani acio ni mareheagwo ni Ngai ucio hinya na makahe ohoti wa guturwa bara ya witikio nigetha makona muo wa tena tene. Ngai agaturirikania kuigua mugambo wake turirikanirio ni ciugo icio ati muriithi uria utonyagira kihingo ucio niwe muriithi uria mwega no ucio ni aiguao ni ng'ondu na ni acietaga na maritwa nacio ni cigua mugambo wake no mundu ungi itiguaga. Mwathani agaturirikania tuigue mugambo wa Ngai uria ratwira twirire tondu thamaki wa Ngai ni ukuhiriirie tucokerere Ngai nake ni agutucokerera twagerie mithiire itu na tugwe mwagori-ini ma Ngai na maria mothe turi mwiraga ni ari tuiguaga. Endo akwa thiini wa Mwathani Ngai ni aturigiriria mahinda ma kurigiriria kwihoka Ngai we wiki na kumumenya we wiki na ngoro citu na meciria maitu na tukuo horo-ini wa mehia turiukio ni Mwathani thiini wa Kristo toguo twabatithanagia tukaiga ni twakua thiini wa mehia tukariuka thiini wa Kristo tugatwika ciumbe ingi njeru. Turohoya Mwathani atuikarie muti-ini haria he githima kia uhuruko na kina thima gia kuhonokania na gia kuhonia o thakame-ini ya Jesu iria ikoragwo ing'eni o muthenya iria itekire miaka miingi mithiru ndiri yagaruruka na aria maikaraga thiini wa Mwathani nake ni aritwika muteithio wao. Tora maandiko ma Ngai megutwira thiini wa injiri ya Johana mwaikara thiini wakwa na njikare thiini wanyu kiria giothe murihoyaga ni ndiri muheaga. Rekei tuikare thiini wa Mwathani nake Ngai ucio ni agutuhe gikeno giake na ni ari gutuhotanira bara na magerio ma mutura turatura ni aguturira bara ya shaitani na nguthi ciake
na twehanda thĩinĩ wake twĩhokete, tondũ mbara ĩno ti itũ, nĩ ya Mwathani, na arĩa marũagĩrĩrwo nĩ Mwathani acio nĩ marĩonaga riri wake. Joshua agĩthiĩ akĩra andũ acio a Isiraeli o hĩndĩ ĩyo arĩ o mũkũrũ, akĩmera niĩ na nyũmba yakwa ndĩrĩtungatagĩra Jehova, thurai ũmũthĩ no mũrĩtungatagĩra. Mothamaki nĩ mathiraga, ũthamaki wa Kenyatta nĩ wathirire, ũthamaki wa Moi nĩ wathirire, ũthamaki wa Kibaki nĩ wathirire, ũthamaki wa Uhuru nĩ ũrathirire, ona ũrĩa gũikara gĩtĩ ũcio mũthure kana ũrĩa gũgũthiĩ ona wake no ũrĩthira, no ũthamaki wa Ngai ũgũtũra tene na tene. Na arĩa mehoka Ngai ũcio, arĩa mathambio nĩ thakame ya Gatũrũme, acio megũtũra tene na tene. Arĩa maikara thĩinĩ wake, arĩa megwatĩra Ngai ũcio na ngoro ciao na meciria mao na hinya wao wothe, magũtũra na gĩkeno mũtũrĩre-inĩ ũyũ na mũtũrĩre ũrĩa ũngĩ ũgoka, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu jikaria mu Jesu jikaria mũtĩ-inĩ nĩgetha tũheane mĩhothi itũ ĩrĩa tũkĩte na mũthenya wa ũmũthĩ, na ningĩ kwĩharĩria gũthiĩ gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani. Jesu jikaria mũtĩ-inĩ. Jesu jikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, Amore
mwathani nĩ gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku na ũgatũrathima Jehova mwega kiumia kĩgima na rĩu na mũhothi wa gũkũrehe nyũmba-inĩ yaku. Baba mwega, ici twahotha igĩthiĩ wĩra-inĩ waku twahoya ituĩke cia kũrathimwo nĩwe na ithuĩ ndungata ciaku Ngai ithe witũ tuĩke wa gũtwararamĩria mĩaka o ta ũrĩa wararamĩirie Behazi. Na rĩu Ngai ithe witũ cirathime igĩthiĩ wĩra-inĩ waku wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mwathani witũ Yesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. na rĩu inyuothe arĩa mwĩraga mehia manyu na ti itherũ na mwĩna kĩena andũ arĩa angĩ ningĩ nĩ mwenda gũkira nĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩrũkĩro maathani ma Ngai makĩria mũgĩthiĩ na njĩra cia kĩtheru gwata hĩndĩ ĩno. Rĩu kuĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakame ĩno theru ya kũmũhoreria, na ningĩ mumbũre Ngai mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie mũtirĩtie ndu na ũhoreri. Twĩ hamwe ihora rĩa kũnyihia tũikarĩte thĩ, twĩ hamwe Ngai mwene hinya ho mũciria wa andũ othe mahinda maitũ maingĩ rĩrĩa tũkwĩtagĩre Ngai wa mahinda maingĩ, rĩrĩa tũgwĩciria, rĩrĩa tũkwaria, rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ nĩ twĩgeragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru. Nĩ tũkweherana ma na nĩ tũkũigua nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ, twamaririkana tũkũigua kĩeha, mũrigo wa maũndũ ũkĩtuka nĩ ũndũ wa kũritũha, tũiguĩre tha iria itũ nĩ tha mũno, tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani Jesũ Kristo mũrũguo, na ĩtĩkĩre gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkĩro rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Venerable, can you say the prayer? Amen. Roria ngoro cianyu na igũrũ. Nĩ tũgathe Ngai ithe witũ ũrĩ igũrũ. Ti itherũ mwathani ithe witũ ũrĩ mũtheru mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ Ngai wa tene tene, kwagĩrĩire mũno, ningĩ nĩ wega, na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna tũkũgathana hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe, nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũgũkũgoca, tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩegama, tũgĩkooca ingo ciothe tũkiugaga mũtheru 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 mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ kũihũrwo nĩ waku, ũrogocwo we mũno igũrũ mũno. Amen. Twĩ hamwe ihora rĩa kwĩnyihia, tũtingĩeta, twĩ hamwe tũtingĩeta gũkĩria metha-inĩ yaku mathũnũ nĩ tha, tũkĩoa maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria twĩka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Ona ithuĩ tũtiga kũrĩa twenye mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe mwathani witũ, we mũtugo waku nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ĩcĩkĩra mwathani ũyũ nĩ wega, tũrĩa mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesũ Kristo na tũnyue thakame yake ta kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩtio nĩ mehia ĩtherie mwĩrĩ wake, na ningĩ marũa maitũ mathambie thakame yake ĩna bata mũno, ona ningĩ atũme twĩthĩ wake mĩna mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, nawe ahania mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesũ Kristo, nĩ wega waku na tha ciaku akwĩre mũtĩ igũrũ, nĩgetha atuĩke mũtũkũri. Nake hĩndĩ ĩyo nĩwe werutire rĩruta rĩmwe, nake akĩruta igongona rĩrĩa rĩthingu na rĩiganu kũna na rĩrĩa rĩagĩrĩru nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, na ũrĩa waigire na gĩathano-inĩ wake mũtheru mũno atĩ tũririkane hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue, na makĩria wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũkuoya indo iria cio wombire, na nĩcio mũgate na ndibei, twarĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ Kristo atwathie tũikia kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩrio gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkana kũnyararwo gwake na gũkua gwake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno,
ona thakame yake ndathime ũrĩa ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo woire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũranga agĩcoka akĩwoya akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai rĩu mũrĩanĩre o inyuĩ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩhanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkaga hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩũrĩaga nĩgetha mũndirikanage nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana kĩrĩeni inyuothe mũrĩ ũguo na nĩguo mũndirikanage mwĩkage ũguo nginya ngoka. Ningĩ o toguo marĩkia kũrĩcia hwaĩ-inĩ nĩacokire akĩoya gĩkombe na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩmanengera akĩmera kai rĩu mũnyuanĩre inyuĩ inyuothe tondũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩitwo nĩ ũndũ wa nyina nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia ĩka ĩu rĩrĩa othe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa wendo nyuanĩra andũ akwa na nĩguo mũndirikanage mwĩkage ũguo. Ũrĩa
Amen.
mwathani tukiuga ithe witũ rĩ igũrũ mũro ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta wĩkagwo kũu igũrũ tũmũthĩ cia ũtũigana na ũtwere mehia maitũ tũrĩa twehera matwĩhagia ngatware magerio-inĩ o tũnokie ũtũnokagia ũũru-inĩ nĩ ũthamaki nĩ waku ona hinya na tene amen. Mwathani ithe witũ igũrũ ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie gũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona ritũ rĩa gũkũgoca rĩa gũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku na ciatha cia mũciari ningĩ tũgũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa marĩa magĩrĩra ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũgũ Jesũ Kristo na ningĩ nĩ ũndũ wa kĩoka thakame yake atĩ ithuĩ ene na kanitha waku wothe tweherwo mehia maitũ maingĩ ningĩ tuone maũndũ mangĩ mothe monekaga na ũndũ wa kũnyarirwo gwake na ningĩ rĩu haha nĩ tweruta na tweigire harĩ we Mwathani ithuĩ ene na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona rĩtheru na igongona rĩmwe kũrĩ we twagũthaitha twĩnyihĩtie atĩ ithuĩ twaiyũkia ngwate ĩno theru tũiyũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ na ningĩ tondũ wa mehia maitũ maingĩ kĩrĩa nĩ gũkũrutĩra igongona rĩrĩkũ no nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ na wĩra ũyũ witũ na ningĩ twagũthaitha ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria ũtũhere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru we ithe witũ mwene hinya wothe ũrogocwo na ũrekĩrĩrwo rĩu na hingo ciothe tene na tene. Tũrũgame na igũrũ tuge ciugo cia ũgoci twĩ hamwe kũgocwo kũrĩa kũrĩ Ngai ithe witũ igũrũ na kuothe kũgĩa na thayũ na andũ maiguane tũkũgoca ningĩ tũkũgatha na tũgũturĩria ndu nĩ tũgũkumia nĩ tũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa waku mũnene we Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ Ngai ithe mwene hinya wothe Mwathani witũ Jesũ Kristo mũno wa ciarĩ wa mũmwe we Mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai mũrũ wa ithe witũ weheragia mehia ma andũ a thĩ no tũiguĩre tha weheragia mehia ma andũ a thĩ no ĩtĩkĩra ihoya ritũ waikara guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa kũrĩ igũrũ mũno tũiguĩre tha nĩ ũndũ nowe mwene mũtheru we nowe Mwathani witũ wiki we hamwe Kristo na we Roho Mũtheru ũrĩ igũrũ mũno ũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Tũrie Daktari Vudi oke atũrĩkĩrie na mahoya. Nĩetĩkĩra thank you ketũhoe. Thank you Mwathani nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa tũtungatĩtwo kuma rĩrĩa tũingĩrire kanitha-inĩ ũyũ na ũgatwarana na ithuĩ na ũgatũteithia maũndũ-inĩ mothe na Ngai ũkahũthĩra area dini witũ na arĩa othe mekũnyitanagĩra gũtũtungata na rĩu nĩ twamũkĩrĩte ũtungatĩri ũcio othe tũkiumagara ũtwarane na ithuĩ na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe gĩa ithe witũ na kĩa mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na kĩrotwarana na inyuĩ kuma rĩu nginyagia tene na tene amen. Thengio Ngai aromũrathima tũrothiĩ gũtungata Ngai tũhĩrĩtwo nĩ wega wake tũrogĩa na kiumia kĩna ũhoreri na kuona rĩngĩ nĩ tha cia Ngai tũkamũgoca na tũmũkumie mũgithie na ũhoreri tũkĩinaga rwĩmbo rũu twekĩrĩrwo nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno gũtũranagia na Jesũ. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũranagia na Jesũ.